na Wangui wa Mwangi uria uikareire metha ya utauri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni akomithetie minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen na muruna we wa ugima wa mwire Aden Duale akiuga eria marahuthirwo ni President William Ruto kunyururithia na kumenithia nyumba ya Gikuyu na Mumbi. Oho Rigathi ni ageire kiene miario ya minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku hamwe na thiriti aria makoretwo makiendekithia gitaro kia Kenya kigayanio maita meri kiuteti akiuga kou ni kwaga kihariro. Muthenya umwe thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen gukurania mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na njama ya kuriukia gikundi gikirira mukana kia mungiki niguo kihuthike kwagagia arumiriria thirikari gitaro-ini kia Mount Kenya. Riu Rigathi ni ageire kiene miario ya Murkomen akiuga ino ni njama ebangitwo ni thirikari ya kuigirira na kia ruriri ritwa ria mungiki niguo yone ha kumarutia bara. Nikwambie hiyo maneno mumezoea ya kubadilika sisi majina. Ati unasema hii wa Kikuyu ni Mungeki ndio muanze kuumiza vijana. Hao ni vijana ya jamii yetu. Na hao si Mungeki na hao si wahuni. Hao hapana watu criminals. These are our young people who have taken a firm stand to protect their community. Ni athiete na mbere kuga Murkomen kugerera ministry yake akoretwo akihuthira ikundi cia nyanake kwagagia muingi wa gitaro kia Mount Kenya makiria micemano-ini ya muingi na kanitha-ini na riu ciigana ni ciigana mbeu njithi matigwitikira mutugo ucio thie na mbere ringi gicigo-ini giki. Wacha nikwambie wewe Kipchumba, hapa Mlimani kama wewe ni mwanaume, tuma goons leo uonane na watu ya Mlima Kenya. Oho ni anyururitie mikana ya kumuikia ngono. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Rigiji upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Rigiji. Oh, utatuona. Oh, tutashika wewe. Bona unangoja nini? Okaide-ini okau Rigathi ni akomithetie miario ya minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ya kuhanania ruriri rwa Gikuyu na hiti akiuga Duale arahuthirwo ni President William Ruto kunyararithia Agikuyu. Na huyu si Duale anaongea. Huyo ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya. Ati sisi ni mafisi. Niongereire kuga miario ya Duale tiguo murugamo wa ruriri rwa Shumari aria ni arata na thiriti ya Mugikuyu kibiashara. Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya Mlima tunafanya biashara pamoja. Na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya. Na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Miario ya Rigathi ni nyitetwo baru ni munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Daktari Fred Matiang'i. Lakini unajua Biblia pia inatumia haya maneno. Si unasoma story ya wale wasichana watano wa wise na wengine watano walikuwa wajinga. Hao watano walikuwa wajinga ni kama huyo waziri. Kwa hivyo hata Biblia inasema unaweza kutumia hilo jina hapa. Very foolish, because the leader has done the profile communities. Akiaria ciegi urumwe na wiguano wa muingi wa gitaro kia Mount Kenya, Rigathi ni augite andu aria makoretwo magithingiriria kirima gia turanio maita meri giuteti matongoretio ni minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku ni kurota mararota amu nyumba yake mai nyitanite tagikwa na mukungugu. Hiyo maneno unajaribu ya kugawanya mlima ati Mount Kenya West and East. Unatumia huyu kijana anaitwa Ruku anazunguka hapa na kujipiga kifua. Ati anaweza gawanya mlima. Nikwambie Kasongo, Moi alijaribu kugawanya mlima mwaka 24 hakufaulu. Hata wewe Kasongo hutafaulu kugawanya mlima. Ni athiete na mbere kuga riri tirio rita ria mbere ateti kugeria kugayania muingi wa gicigo giki niguo megune giuteti. Riu akiuria muingi ndugetikire kuheneka amu wahota gute uge wao wa giuteti maundu-ini ma kibururi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Turio ciegi uteti atongoria a mwaho wa kiuteti wa Linda Mwananchi ni mahinyiririe bata wa kurumia urumwe gatagati ga ciama ciothe cia mwena wa mung'ethaniro na gwitikira
kwaraniria niguo gukaiguithaniria mutongoria uria makarugamia niguo kung'ethanira na President William Ruto githurano-ini kinene kia utongoria wa bururi mwaka ukite. Makiaria hindi ya icera riao mwena wa Western kuria matuikanirie kaunti ya Trans Nzoia, Linda Mwananchi mehitite kunyitana na atongoria kuma ituri ciothe cia bururi niguo gukahota kuhagura Ruto kuma wathani-ini guku atongoria kuma gitaro-ini giki makihinyiriria ati ni mekurugama thutha wa Sifuna mari yothe mugaru na uria matuire magayukanaga hindi ya kura cia githurano kinene. Haya, fungua mbele tukienda. Mwahu wa kiuteti wa Linda Mwananchi werekeirie ndwano yao ya kiuteti umuthi gitaro-ini kia Western Kenya kuria matuikanirie kaunti ya Trans Nzoia. Ari itemi-ini ria kwimathira ngumo ya kiuteti niguo gugakorwo na mweke mwega wa gukaiyukia uhotani githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Makiria mubango-ini wao wa kugeria gukahagura President William Ruto kuma wathani-ini. Wakati ambapo tunaingia kwa uchaguzi, lazima sisi wana upinzani tutoe kiongozi mmoja apambane na huyu mtu, si ndio? Hatukosani na hatuwachani. Hawa ndugu zetu wote umeona hapa wanatoka Kenya nzima, lazima tutatembea pamoja. Sifuna, I am very happy with you. When there is a master with a dog and the dog is barking too much, you don't go for the dog, you go for the master. Makihuthira kambeini icio muthi atongoria ya mahinyiriirie no nginya atongoria mwena wa mung'ethaniro makehothana kunyitia urumwe wao hari gwetha uria ukarirukia bendera ya mung'ethaniro niguo kung'ethanira na Ruto githurano-ini kuona urumwe wao niguo gakorwo ri njira huthu na ya naihenya kumahotithia ukayukia uhotani. 2027 tutashikana mundu hu mundu, ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe Kasongo wapi? Kabila zote zitashikana, kwa sababu shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Vijana wa Kenya wamesema Mheshimiwa Ruto hauwezi kutuua na ututawale bwana. Haiwezekani. Sisi tunataka tuishi, tuende shule, tuhitimu, tupate kazi nzuri, tuweze kuinua maisha ya wazazi wetu ambao wameumia kwa muda mrefu, si ndio? So tuna sababu ya kumtoa huyu William Ruto. Atongoria makinyiriria Linda Mwananchi ri no nyiti baru kuma kuri namba nene ya Kenya noguo no nginya umwe wa uria mahinyiriirie ni Senator Edwin Sifuna agakorwo kihitahitaniro-ini gia gutuika mutongoria wa bururi uyu no makahinyiriria bata wa kunyitia urumwe wao mbere ya githurano. Amechukua mzee anaitwa Atuoli, amechukua mzee anaitwa Wetangula, amechukua mzee anaitwa Mudavadi, amechukua mzee anaitwa Oparanya, ati amewatuma na magunia ya pesa. Wanatembea humu wakisema ati wanafanya empowerment. Kwa sababu ya nani? Mimi nataka kuambia Waluya, mufanye kama watu wa Olkalau. Atongoria kuma gitaro kia Western na kuri uguo mahuthirire mucemanio wa muthi kuhinyiriria urumwe wa gitaro giki mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Makiuga mugaru na matuko ma hau kabere riria kura ciao ituraga igayanagio rita riri mehandite wega thutha wa Edwin Sifuna gugatongoria bururi uyu. Mumekuwa mkigawanishwa, mumekubali mtatembea pamoja. Faruku asikuje kuwapanga hapa. Kuanzia leo mko na kiongozi wenu hapa, Edwin Watenya. Oho Minister munene Musalia Mudavadi na Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni mokireirwo hindi ya mucemanio yo umuthi. Atongoria gitaro giki makimera ni mahitukitwo ni mahinda kuona ni maremetwo ni kuonia njira muingi wa gitaro kia Western, na riu ni ihinda riao kuhuruka wira na gutigira atongoria ethi ta Edwin Sifuna gutongoria gitaro kia Western na bururi uri wothe. Mimi ndio kiboko ya wale wakora wawili. Mmoja anaitwa Mudavadi, mwingine anaitwa Wetangula. Waluya oye! Mimi ndio nilitoa Wetangula na Mudavadi kwa handshake, wakaja kwa Ruto, wamefika kwa Ruto, wamenikeuka. Gerivotera Kameme TV, Jitago Maura, Wagunyam. Mwananchi, lazima mwananchi akombolewe. Revolution is coming.
Mutongoria wa bururi William Ruto ni athiete na mbere na gutetera mutaratara wa motungata ma urigitani wa SHA akiuga ndungirigithanio ona hanini na mubango uria wahuthikaga hau kabere wa NHIF. Kuringana na Ruto kuri na ugaruruku munene thiini wa sekta ya ugima wa mwiri, akiuga ukinyaniria wa motungata ugacirite maita 10 makiria ukiringithania na miaka ya hau kabere. Afya yetu, jukumu letu. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ kuma kaunti ya Nairobi arĩa mekũgenete thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto eyumĩririe gũtetera tabarĩra ngũrani cia thirikari arĩ hamwe na mũbango wa SHA. CHPs hoye! Ruto augĩte mũbango ũyũ wa ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mũingĩ nĩ gĩtugĩ gĩa bata thirikari-inĩ yake, agĩtarĩria atĩ mogarũrũku marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa sekta ĩno matingĩringithanio ona hanini na mũbango wa hau kabere wa NHIF. There is a world of a difference between what we are delivering under universal health coverage and what was happening before under NHIF. And that is the plain truth. Akiringithania mbeca iria thirikari ihotete kuriha kuhitukira mubango wa SHA, Ruto augite SHA ikoretwo ikirekereria makiria ma ciringi bilioni 12 o mweri ukiringithania na ciringi bilioni 5.6 iria ciarihagwo ni NHIF ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, na otaguo namba ya andu arĩa meyandĩkithĩtie na mubango wa SHA no ithiĩte na mbere kuongerereka. We must leave politics aside. Our nation is changing. Health is changing. Wiki hii kufikia Jumatatu tutakuwa tumelipa bilioni 12 ya mwezi huu. Athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa thibitarĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbeca hatarĩ mĩhĩnga na ũrĩa kĩgĩna kũrĩ mathibitarĩ kĩongererekete. Afya haiwezi kufaulu kama hatuna vifaa, equipment. Na nilisema tutaweka mpango ambayo equipment itakuwa katika mahospitali zetu bila ya counties kulipa, watakuwa wanalipa wakati zinatumika. Maya mothe akiuga makinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũteithio wa maabitha aya kũrĩa eranĩire gũthiĩ na mbere kũmahũra njeki na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra mathomo mahinda kwa mahinda nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. The government of Kenya, working with our counties, will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage. Each and every one of you. Ona kũhanĩra ũguo Ruto ndanaga gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra tabarĩra ngũrani cia thirikari arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi, akĩagithia kĩene uge wao wa atĩ nĩ magateanĩria imwe cia tabarĩra ici mangĩkaiyũkia wathani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Hawana sera, hawana mpango, hawana agenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgatege tũre mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ.
As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Tukiraga mara agetenyina gutigerera o mundu ni mathira ubosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩwe gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ thaa 3:20. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki rĩu nĩorĩtie mũingĩ wa kaunti ya Meru kwaga gũthikĩrĩria kana kũrũmĩrĩra ũteti wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua ũrĩa wambĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Embu na Meru ũmũthĩ. Kindiki ũrĩa ũhĩtĩte Gachagua mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ atarĩirie atĩ ũteti ũrĩa ũrahunjio nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũteti ũtarĩ na njĩra na ndũngĩguna aikaria gĩcigo kĩa Mount Kenya ya ithũĩro. Rĩu akiuga ũndũ ũrĩa ũrĩho no gũcokia President William Ruto wathani-inĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Batarwa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Utakubali mlima igawanyike? Muthenya umwe tu thutha wa mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua kwambĩrĩria icera rĩake agĩtanywo gwĩka mĩcemanio ya kĩũteti kaunti-inĩ cia Embu na Meru. Fire.
Wacha nione. Riu munini wa president Professor Kithure Kindiki ni yumiritie kurutira muigi wa kaunti ya Meru ritana ria kwaga kuhe matu mao Gachagua na runake aria mari mwena wa mung'ethaniro. Riu Kindiki akiuga Gachagua aracera gicigo-ini giki o kunyagia uteti wa gayukano. Alafu kuna watu wengine wanakuja hapa na Kiingereza mingi, wanatuongelesha lecture mrefu, ati wanatuambia tutoke kwa serikali, ati kuna serikali ingine wanatafuta ambaye ijulikani mwenyewe, ati sasa hii serikali ya William Ruto ambaye fireman ako namba 2, ati tuondoke, ati tungojee serikali ingine ya watu wengine ambao walikuwa mamlakani na hakuna kitu wamefanya hata kwao. Paka mtu amekaa miaka 50 kwa serikali, hata barabara ya kwenda kwake hakuna, ati tunaambiwa huyu ndio atakuja atujengee barabara huku kwetu. Akiaria kiganda-ini kia iria kia Meru Dairy, Kindiki oneka kugeria kuhita Gachagua mbere ya kinyete guku kwendia kioneki kia mung'ethaniro wa gitariria aikari ya Meru ati we nowe ugacagurwo gutuika munini wa President William Ruto githurano-ini kia mwaka ukite. Na uguo hatire bata moro ni giturwa gia gikero giki kuona mwena wa mung'ethaniro nduonanĩtie itanya o riothe ria kuhe mundu wa gicigo giki giturwa kia ngathino. Ile pande ingine ya upinzani hakuna mtu ya eneo hii, hakuna mtu wako hata namba 5 namba 10 kwa hiyo serikali. Namba 1 imeenda, namba 2 imeenda, namba 3 imeenda, namba 4 imeenda, namba 5, alafu tunaambiwa tuende tukapige laini huko, na hapa tuko karibu. Pana. Mierino ndinatigirira ndumiriri ya kuhurira President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza ADF. Riu Ruto akigathiririo ta mutongoria urutite wira wake kihinyo, indi amuku ake akiuteti makoretwo makioerera undu uyu na itheru na kuhunjuria injiri yake ya uthiwa na mbere. Si Rais Ruto sahi ni rais already, si amebakisha tu term moja, si next year tunampatia ndio amalize aende retire, aungane na Uhuru Kenyatta. Niseme. Apewe asipewe, kumpatia kura next year, sisi ndio tutakuwa tunajipigia kura. Meri ya Kindiki riu gatigwo ikarire ratiri-ini ya kuona kana no akorwo na uhoti wa kuimithia icera ria Gachagua urumiriri na kana ni akuhota kuiguithia muingi wa gicigo kia Mount Kenya ya ithwiro kumurumirira na kurekia rurigi rwa kumanyitithania na Mount Kenya ya irathiro. Haruni Kameme TV ri turakoni Bataru wa Mwagi. Salamu ya watu ya Mitongo. Mutugo wa kuhuthira nyanake guthararia thayo mucemani-ini kana micemani-ini ya kiuteti uthiite na mbere na gukumithio ni atongoria ikiro ngurani aria moritie thirikari gutigirira ati mutugo uyu ni wahuka. Munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dr. Alfred Matiang'i augite ati kuhuthira nyanake ni undu uraiga ugitiri wa bururi hatika-ini na murugamo ta uyu kiheanwo ni atongoria angi a kiuteti. Mwandiki witu Kimani wa Ngũnjiri niwe wina riboti ino. Gathuru mundu-ini ka ateti guthii na mbere na gwithagathaga ni undu wa githurano kia mwaka wa 2027. Uhuthiri wa nyanake uteti-ini urathii na mbere na kuyumiria uhana ta muigu uregeire nyama-ini cia uteti wa bururi. Na riu munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dr. Fred Matiang'i akiaria kanitha-ini wa SDM mwena wa utawala augite ati uhuthiri wa nyanake ni undu uraiga ugitiri wa bururi hatika-ini na akoria thirikari itigirire undu uyu ni wahuka kaimana. There is no way we can have the level of crime going on in our country as it is when the government is in place. It means either A, incapacity on the part of government, or B, the government is an accomplice in the crime and in the madness that is going on around. Now recently we even saw the very embarrassing situation where the president and the minister in charge of security almost contradict each other. Matiang'i augite ati mwana wa mung'ethaniro ni uguthii na mbere na kwaraniria niguo gwetha umwe wao uria ukang'ethanira na President William Ruto muoroto-ini wa kuinukia president na methe kionia kia mathina maingi maria maragumira bururi hamwe na mwarini wa uguku wa gwitiri. We will get ourselves into a problem such as we have done in the past.
But we have an opportunity. God has given us this opportunity to address those issues and those things and talk to one another very politely and candidly and ensure that we do the right thing for our country. Ihindi ni roliu atongoria kanitha cia kiroho no maikitie mwa wao wigie ndeto ino makiuga ati ni ihinda bururi wethe kihonia kia ndamathi ino iria riu ihanite ta bomu iria irathi na mbere na gutara mathaa na ingituthuka bururi no ukorwo uri handu haceke. We call upon citizens, political leaders, community leaders and relevant authorities to reject violence and intimidation, uphold the rule of law, and ensure that public engagement is conducted peacefully and respectively. Murugamo ta uyu ni uheanitwo ni mubunge wa Embakasi North James Gakuya thiini wa igongona ria kuheana ceki cia basari guku Nairobi, akiuga ati no gukorwo ni njama igitwo ya gugathararia thayu wa bururi na muoroto wa gugatiria githurano kinene. Majangiri ndio wanatawala na bunduki mchana wanaua watu mchana. Lavu ni kama tuko Haiti, ni kama tuko Kenya. Kwani mnafikiri if there is that kind of level of insecurity, unataka kuniambia nini? William, unataka nchi hii kuwe insecure ili uchaguzi ujayo ikiwezekana isimame, asema nchi imeharibika. Mubunge uyu ningi ni andikithitie ati kigina kia basari kiria kiheanagwo ni thirikari nene, thirikari cia kaunti ro ndumwe na bunge gikorwo gigikirwo kiondo-ini kimwe niguo arutwo magateithika na njira igananire. Mzuri serikali ijayo, mpango wa kwanza ni kucorrupt all those bursaries, all those funds, na kuongeza pesa za kuwezesha masomo ya secondary kuwa free kama masomo ya primary. Na tukienda level ya universities, ni mzuri tufike mahali hiyo William amesema kila mtoto atapata hela za masomo, wacha mtoto abaki akifuatana na hiyo board kulipa madeni yakiandikwa kazi. Hadine Hakameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Thutha wa kiama kia DCP kuiyukia uhotani munene githurano-ini kinini kia Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua, riu urugari wa kiuteti ni wambatarite guku bururi-ini na kwihiriria muno makiria gicigo-ini kia gatagati wa bururi. Kuri na njikaikanio gatagati ka uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua na munini wa president Professor Kithure Kindiki iguru wa no uri na uge kirima-ini. Riu Kindiki agikora hatikaine iguru rigie giturwa giake githurano-ini kia mwaka ukite nionanitie gicoka migomano-ini kana magomano-ini ma njira na kwarira weru ndama ciake cia kiuteti toria mwandiki witu Edwin Bogwa aratariria. Maumirira ma githurano kinini kia Ol Kalou ni monekete maya gucenjia mwerekera wa kiuteti guku bururi-ini na muno makiria mwigari urire waguo gicigo-ini kia Mount Kenya. Bica njeru ya guthimana icoka gatagati ka uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua na uria wacokire kuihuria ithenya riake Professor Kithure Kindiki ni tanyitwo kwiyumiria amu mbere ya githurano kiu area ya nimehitaniire gugatitimurana. Gwa kahinda area ya matikoretwo makionana ritho kwa ritho makigeria kuonania no ri na uge kirima-ini, no thutha wa moimirira ma Ol Kalou kuria kiama kia DCP na kiria Rigathi wa Gachagua atongoragia kiiyukiria uhotani munene, riu Kindiki ni atangathite gucoka magomano-ini ma njira na kwarira ndama ciake weru. Agithii na mbere na kwibanga weru athathauria maundu ma kiuteti ni mathiete na mbere na kugereka kabiro imwe cia kandi iria profesa ari na uhotekeku wa kuhuthira, no mbere ya hau niki kirarituhia thabari yake. Kindiki ndai uvoti wa kwariria muingi na megwe mai convinced iyo ni ire na kithungu ita wa charisma ani ndago karinganithia miaria Rigathi na Kindiki makiariria muingi no kuona ngurani evo kwina mundu aravota kugendania na uria andu marenda na kwina wengi ataravota. Oho maugite njira imwe ya Kindiki kwihonokia ni kugayukania kirima maita meri, ndereti ire tumurite bukirira nene, no kiuria kinene ni kana ritana riri ni rikuiyukio ni muingi wa gicigo giki. Muvango wa mbere ni kuvitukira
murata wake wa bakuve CS Ruku niwe gwite akiuga kirima ni kigane andu wa Mount Kenya East ne makorwo makiungana kiongurani na nguga iyo niyo kandi ya mbere ria angioka nayo ku consolidate kana kunyitanithia Mount Kenya East ikorwo ivuva wake. Kindiki no akorwo ena hinde iritu gwa kahinda gaka wa mbere tondu o uria twakorwo twaigania ati kugania andu no gukorwo kwina uritu ni undu tondu kugania gutubuatanaga resources kana gubuatanaga na mbia no tondu gutiri na mbia irabuatana na kugania East na West ri neo kona hinde iritu riria egukorwo akiuga ati no wende kuruira giti giki gia gukorwo deputy kana hino akorwo deputy wa mundu hinde ya githurano-ini tondu already andu maraiga atiriri andu matiri maretikira kunyitana na utongoria uria wiho tha ici hihi ni undu wa maundu maria maragerera kurituhia mathabu ma Kindiki ona makiria ni ritana ria atongoria mwe kuri President William Ruto makimuria guteaniria gicigo kia Mount Kenya kiuteti kuona ndari na unyiti baru na watongoria angi a kirima makiuga Kindiki ni aremetwo ni gutongoria kirima. Ona East yo Ruku aratinda akiaria uhoro wayo ti ati we are doing very well there. Turiona gaps, turio thi na turathie thi tondu ni turaga gwikira utongoria uria urabatarania. Andu magaikara maobicini magaikara kuu tukaga guthie kwariria mwananchi. Ona kuri uguo ica ikuhi Rigathi wa Gachagua na uria ukoretwo agiukirira Kindiki na njira nene nionekete akihorohia bara na kuonania uhotekeku wa area aya kurutithania wira. Profesa Kindiki ni mtoto wetu, anapangiwa sai, si ndio? Na mimi ndio nimefurahi profesa, you have started making peace with your people. Ndio ukipata shida hapo mbele upate pahali ya kufanya nini, ya kurudi. Yete kuga ati ni arakaribisha Kindiki ni mwana wao na ana muthenya ucio niwe gwire ndamwita soprano amwitire profesa kuonania ni arageria nake kumuonia ni mundu wao na mabatie manyitane na nigetha kirima kithie kivamwe. Koguo going forward mau ni mundu maria mairi ne ona Kindiki angegeria gweka. Thutha wa muingi wa kirima kuonania gukaga ukanyita President William Ruto baru githurano-ini kinene kia mwaka ukite kwaya gukorwo president ni arecurania kwaga gukehoka gicigo giki kiria kia muhire gicunje kinene gia kura githurano-ini kihituku na matua make magutiga Kindiki ha. President Ruto no amure kana no atuetua ria kuthie 2027 ataina deputy Kithure Kindiki ta deputy president wake no ti kuringana nanie angirega kuthura Kindiki no anginya akathura mundu ingi wa kirima na nundu wa itomisho na kwira ni ati Mount Kenya kwa ina economic influence nene na ni withagira kwina influence ya kana kwina kurumirira withire nigetha andu aria mena indo cia makoro meva kuvina utongoria nigetha ivote kumenyererwa na no havo nguvere mufano wa Raila Odinga in 2022 ati wanakiendaga anakimenya kirima gia kithiu na Ruto vendio bado no athire na deputy president wa Mount Kenya nginya korwo gikia jama ithoini jaya Mount Kenya tondu rukirora ri Mount Kenya no ri haria tukinyite tha ici ri ni ta already ibangite undu wigi utongoria uguo na gukorwo akioya mundu ungi wa kuma Mount Kenya ndi ukona effect nene kuringana woni wako unless akorwo akiuga atiriri he undu ukorwo cenjetie kahinda gaka gatigaru. Guku mahinda magithie na mbere na gukundera mbere ya githurano kinene matua maria munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki na President William Ruto magutua nimo magucora wega mwerekera wa githurano kiu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Edwin Mbugwa. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better.
Kuihua murio mashete shua o Jumamothi utuko thaa inya nginyagia thaa mũgwanja live on Kameme TV na Kameme kayo kamuiki jetagwo First Officer Jeff Njoroge. Welcome to Kegwa Kuihua murio the experience. Of course twina DJ Karis, tallest man in Larry constituency. Mugithi wa Kameme FM, Kameme TV. Select more music. The one and only DJ Karis, playing your favorite tunes back to back. Ikeno Kiodorita Komatia Dogo Muago Kuagira every Saturday o Jumamothi utuko thaa inya nginya thaa mũgwanja. Kameme TV, Kameme FM. Kegwa Kuihua murio Jeta First Officer Jeff Njoroge twina DJ Karis. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 38 tugacokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kũrĩ na hahũ ithiĩte na mbere na kuongerereka mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa tharĩkĩra cia nguo mwena cio. Gũkinyanĩria na rĩu mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na angĩ atatũ marathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ kumana na tharĩkĩra icio. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Peter Kariuki Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 43 kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ona arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ arĩ na mũnyaka ũkũrũ arĩ muoyo kuma na tharĩkĩra ya nguo. Njũĩ cia Thiba, Nyamĩndĩ na Rupigazi arĩ cio kĩhumo kĩa nyamũ ici rĩu ituĩkĩte gĩtago kũrĩ aikari. Yani na kĩndũ ta thikũ ithano no mwaka ngĩũka. Thutha wa kumĩra no yani na thikũ ithano igoka. Na nĩ mĩu na nĩ maka ya kuonania ĩyo nĩ barabara yayo. Ũguo nĩ kuonania ithuĩ twĩna guoya ona ciana itingĩonaga gũthiĩra thukuru. Kũndũ kuugaga atĩ mĩaga bandũ bamwe. Mĩaga nĩ maka ĩkagĩra tangiti ya mĩbau ya mĩa ona ĩngĩ ĩgĩgoka no ĩkagĩra barabara ĩyo. Hiyo mbali ikikunja ikaharakisha ikanirusha juu. Kunirusha juu ndiye nisikia niliona na damu. Nimetoka nje nikaiona ikakuja na kwa mbali niko kanirusha juu. Kati nirusha juu ikanifanya hivi nifanya mimi nikapiga nduru na tunyitire riboti utuko kindu thaa thita ati nĩatharĩkĩirwo nĩ nguo akiuma nja gũthiĩ gwĩteithia kĩndũ ithaa rĩa thaa thita na nguo gũka mũciĩ nĩ ũndũ wĩna aibu mũno. Wadi-inĩ ya Tembere gũkũ Mwea, Francis Nyamu nĩ ũmwe wa aikari arĩa maraikara mehũgĩte kuona nguo ĩtuĩte kĩmamo mũciĩ-inĩ wake mathaa-inĩ ma ũtukũ. Indo icio cia kĩrĩa cia kũu mĩtitũ-inĩ ciothe nĩ cia wildlife na tũtirĩ rũtha rwa kũmĩũraga. Rĩu nĩkĩo tũrametĩte moke mamenye ikinya rĩrĩa megũkinyũkia. Rũĩ rwa Thiba rũrĩ mita 200 kuma mũciĩ-inĩ ũyũ na nyamũ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩrorũra mĩciĩ-inĩ ĩgetha o mũndũ ĩgĩtharĩkĩra.
Muingi guku ugite ati maraikara na hahu na makimakira ugwati uria ung'etheire ciana ciao iria cikiragira ruini ru cigithie thukuru. Ni tungihoya thirikari yoe makinya maria magirire na rute wira uria ibatie wa kumenyerera na kugitira citizen a bururi uyu tondu andu me ugwati-ini angikorwo ni mekuhota gutharikirwo ni indo ta nguo me micii-ini. Kwina thina tondu nguo ino ni irigite kuria mundu ungi ni agurarie mundu ungi wiki ta ithano guo ithirite mundu ucio bado ndarekite kuhonangia thaici na kugu kwina wasiwasi. MCA wa wadi ino ya Tembere Mwalimu Peter Karenga ni acakaite hathara icungiririo ni nyamu ino na gutiga kiriro family-ini na amwe mari na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao na riu akiuria ruhonge rwa nyamu cia gĩthaka KWS gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno, kwaga ũguo aikari nĩ makuhĩtana na nguo ici. Kwina thina tondu nguo kuma harĩ igũrũ Gakungu guthii Kĩamanyeki na haha tũrĩ nĩ nguo theri. Nguo ici cikaraga muthenya ta riu ciĩ maĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ igoka gũkoma. Nĩ identifyĩte handũ hahana ta kiugo kĩao nja kwa mũndũ kũrĩa ithiaga gũkoma. Na twahũra thimũ matwĩraga twamĩona tũmete. Muthenya ũngĩ twameta magoka makonana nayo face to face, no matiramĩoraga. Mo nĩ kũhũra rithathi igũrũ gũcoka kĩanda. Hindi iria ikoraga mundu tondu riu ni uragite mundu umwe na ekaumiza andu mangi na ekaria nginya ng'ombe nirio meguka kumiuraga. Kwina thina no nginya tumenyerero. Handu-ini ha Kameme TV kuma Tembere mwe kaunti-ini ya Kirinyaga, Njitogu Wainaina wa Kiarie. Ngucanio ya mugunda wa eka 44,000 wa thikimu ya Mwea no ithiete na mbere na gwithegea o ari thutha wa kanjo ya athuri ya Ngome kuga mugunda ucio ni wao na matanyite kuigwatira kwa hinya. Kanjo ino ni yaniriire gukaingira mugunda-ini uyu tariki 8 mweri ukite kiuga amemba ao 7,332 ni megwateire taito cia mugunda uyu iria maheirwo mwaka-ini wa 2016. Githagathago ni kiambiriirie gwithegea kaunti-ini ya Embu thutha wa kanjo ya athuri ya Ngome kwanirira ukaingira mugunda-ini wa eka 44,000 wa thikimu ya Mwea kia hinya. Naomba hata ukiwa unaishi huko Busia, unaishi huko Meru, unaishi Mombasa na kiwete yako, beba hiyo kiwete leta hapa siku ya tarehe 8 hapa Kasoka saa 4 na tutakuwa tunahudumia hawa na njia ya wapeleka. Kuringana na muikariri giti wa kanjo ino Joseph Murinda, makiria ma amemba 7,332 nio maheirwo taito cia mugunda uyu mwaka wa 2016 na uguo mugunda ucio ni wao. Tuticenjetie uria twaugire ati ni tukuthie migundari yetu na migundari yetu turathie tutakura ni mundu tondu ni migunda yetu tondu nginya thirikari ni atuvere taito. Turi na taito 7,300. Murinda ni ugite makoretwo na wetereri wa miaka 10 kuma riria maheirwo taito ici, undu uria umatunyukithitie mieke ya kwigacirithia urimi-ini, waki wa nyumba ciao hamwe na kurehe uthii wa na mbere mwena ucio. Ningwenda kuvaonyo wana siasa tondu megucaga twathondeka kiarita giki makiambire gututhondekera micemanio ya kwigucana. Tutiregucanira mugundari wakwa uria ngethera kuo no kambeterera mbire kiria atumire kara gutwaranirie no tewe unugamirire ta mwana siasa kana te thirikari embire te embariririe ni tukaria twakinya kuo. Riu ni ugite mari na mubango wa gukaingira mugunda-ini uyu tariki 8 mweri ukite kuria makamba gucemania tauni-ini ya Gacoka mbere ya matabanitie muthafara wao wa gukaingira na kwigwatira mugunda ucio. Gutire mugunda uri na cira yo migunda yonthe 700 riu nikio tukwira thirikari muthenya wa tariki 8 nirio tukatungana baria Gacoka na andu etu mambere na Embu ana Gikuyu ana Mwikamba wa wonthe uria waberwe mugunda tondu migunda twabere andu monthi tutiana uga ati ni ambere twabecanire andu monthi wa mundu wavoete mugunda kuri mbere ni twamube. Mwena-ini wake mwandiki wa kanjo ino ni Kasio Mugo ni oritie thirikari gukamagacĩrithirio gitiri muthenya ucio na wona yaga matigatiria mihango ya kuingira mugunda-ini ucio. We only
require to notify the government of our intention for them to prepare to come and give us security. Not asking for security, but to notify them. Maya mokite thutha wa igerio tariri kuhanika mwaka wa 2018 kuria mundu umwe akuire guku angi magitigwo na nguraro thutha wa njukaniriro gatagati ka muingi wa mwena ucio na amemba a kanju ino. Aya ripoti yo kuma mwena wa Mwea kaunti ya Embu ni tuguikiria nayo na ni tugucokereria riu na ikereka ria muthia ria mutamburuko wa mohoro tugathi kuraihu. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616 hash. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni osweka hotheri makinya makoma igete haraya kuhosagire rwaro-ini rwa iga. Oh yes, nitanyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njikira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe pia rwimbo na ninga kunegeria ta dose ya dawa gacoka kakuongerera. Nyitanira nani wa huwa Kareithi na niye DJ Asli tugishagarara. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kofoni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani. Nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire.
Nĩ ngatho tugacokereria niguo tukorwo tukiinĩkĩrĩria ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mũthia. Mũingĩ wa mwena wa Gĩthũngũri nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingatwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kumenyerera marĩa maturigicĩirie matũra-inĩ, makĩria harĩ gũtheria mĩtaro ya gĩko, kwaga gũteanga gĩko barabara-inĩ, hamwe na kumenyerera njũĩ iria itakoragwo na maĩ ma kũnyua muoroto-inĩ wa kũhukia mathĩna marĩa maumanaga na gĩko. Nĩ rĩtana rĩikĩtio rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa maĩ ma Gĩthũngũri Water, mũthubari hamwe na aikari manyitanĩire harĩ gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Gĩthũngũri, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Kiambu wa Mbui wa Icũgũ aratarĩria. Kambuni ya utambia wa maĩ ya Gĩthũngũri Water, mũingĩ wa Gĩthũngũri hamwe na utongoria wa mũthubari manyitanĩire harĩ gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ taũni-inĩ ĩno, muoroto-inĩ wa kuonia aikari bata wa kũiga taũni ĩno ĩrĩ na ũtheru. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya utambia wa maĩ ya Gĩthũngũri Francis Kahuha arauga makinyũkĩtie makinya maya kumana na taũni ya Gĩthũngũri gũkorwo ĩrĩ na mĩtaro mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩteo gĩko nĩ mũingĩ. Taũni itũ ya Gĩthũngũri kana mũthubari witũ nĩ ũkoretwo for a long time ũgĩthũka na tukona drainages itũ na mazingira maitũ magĩthũka. No kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩrorania atĩrĩrĩ, kũu nĩ kuona tuonaga na maitho. Rĩu ithuĩ tuoka tũikare thĩ haha nĩgetha tuoe data, we convert that data, tutige kũmĩkaga assumptions ati taũni ĩna gĩko. Tũmenye gĩko gĩkĩ okorwo gĩgĩthũngũri nĩ kilo cigana. Ũmũthĩ ta rĩu Gĩthũngũri gũkũrutwo kilo cigana cia gĩko. Nĩgetha ona rĩrĩa rori citũ iroka kuoya, tugakoragwo na targets, tukameraga Gĩthũngũri gũkũ generate kilo 50 cia gĩko. No mũthĩ tũrenda muoye kilo 45 nĩgetha tukahota gũthiĩ tũkĩreducaga gĩko gitũ. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ augĩte mũthubari wa Gĩthũngũri ũgũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru wona mũingĩ wetĩkĩra kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũnina ciĩko cia gũteanga gĩko mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ ma gĩko. Ũmũthĩ kĩrĩa tũreka tũrenda kũmĩki Gĩthũngũri mũthubari ũtuĩke mũthubari ũrĩa mũtheru mũno na mwega wa gũikara na gũtinda na kũruta wĩra na kũrehe investors thĩinĩ wa Africa by 2035. Na nĩ tũkũmũria andũ othe mũke tũnyitanĩre, wona mũndũ agĩikia gĩko na hau bara kana agĩte gĩko kana agĩka kaũndũ karatũma drainages itũ na kũrĩa tũikaraga gũthũke, nĩ tũkũmũria na gĩtĩo, rekei twaranĩrie tũteithanie, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũracoka tũkarwara mĩrimũ. Ta rĩu ũngĩrora rĩera ritũ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga particulate matter 2.5 ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrora tũngĩkorwo na indo tũrahuhia cikaingĩra thĩinĩ wa mahuri maitũ na blood stream citũ, nĩkĩo andũ aitũ mathiaga na mbere na kũrwara. Koguo ũrĩa tũroiga nĩ atĩ rekei tũrore mũthubari witũ, na nĩ tũkenete mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra na the area MCA na the speaker wa county assembly ona the county governor His Excellency Kimani Wamatangi nĩ akoretwo agĩtũhe support, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra nĩgetha andũ aitũ mahote gũtherema. Ĩndĩ ona kũhana ũguo, MCA wa Gĩthũngũri Joseph Mũhĩnja akinyĩrĩirie to aikari tu, ĩndĩ ona ene manyũmba makorwo makĩgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũte gĩko nyũmba-inĩ cia gũkomborwo rĩrĩ matanyĩte kwambĩrĩrio kũrĩ tabarĩra ya siwa ya gũte gĩko. Nĩ tũhotete kũmobilize andũ na tũkamarĩria, tũkamera ũtheru nĩ tũrabatara thĩinĩ wa Gĩthũngũri, na andũ aitũ nĩ matũiguĩte, na nĩkĩo mũthĩ tũgũkũ Gĩthũngũri town tukitheria street ciothe cia Gĩthũngũri na drainage system ciothe cia Gĩthũngũri, na tũrĩ o hau no tũrahoya andũ aitũ arĩa mena biacara Gĩthũngũri na arĩa othe maikaraga Gĩthũngũri harĩa marĩ, tukageria gũtheria o mũndũ harĩa arĩ, tondũ ũtheru wambagĩrĩria nawe mwenyewe. Ũngĩaga gũtheria harĩa ũrĩ, ona taũni itũ ndĩgũkorwo ĩ theru. Gathikanyi mũrũgamĩrĩri wa mũthubari wa Gĩthũngũri arahinyĩrĩria ũtheria wa taũni ĩno nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtheria matũra mao, na makĩrĩrĩria taũni ĩno ĩthiĩte na mbere na gũkũra kumana na biacara hamwe na iganda iria irĩ mwena ũyũ. O ũrĩa Gĩthũngũri ĩrakũra na ĩgatuĩka urban area, noguo ĩra attract investment kana andũ arĩa moka aigithia arĩa moka kwanjĩrĩria iganda gũkũ kũruta taũni ta ĩno, na o ũrĩa iganda iroka noguo maũndũ ma environment mathiaga magĩthũkaga, gũkagĩa na takataka nyingĩ ĩra generate, na gũkagĩa na andũ aingĩ mũno maroka gũcaria mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Riboti ĩyo kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgacokie ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ, na nĩ twakĩrĩkia kwambũra hema itũ nĩguo tũnengererie mwaro ũyũ tabarĩra ya Mugithi Live na First Officer
Jeff Njoroge na DJ Karis nĩo megũkorwo magĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria mũtambũrũko ũyũ gũthiĩ rĩera-inĩ, matongoretio nĩ mũtũhei mwerekera David Njagi. Ngatho cia mwanya. Nawe mwĩroreri, gĩa na ũtukũ mwega. Ngai njega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nitukoretwo tugicamania o kiumia na tugathie na mbere kurikia maguru maitu thoko-ini no njega ya real estate. Nikio tabarira ya kiumia giki ya mwanya tondu tubangite gukagia na giikaro na wakiri agituthomithia uria watho wa thoko ino uthiite na mbere kugitira aria maraigithia.